Ministry ya mathako nĩ rugũrĩtie kamĩtĩ ya kũrĩmĩra na gũteithĩrĩria gũkũrana taranda itiganĩte cia mathako iria mbeũ njĩthĩ marĩ nacio kuma thukuru-inĩ cia mũthingi na thukuru cia secondary nĩguo kũikũria. Kamĩtĩ ĩno nĩ ĩretwo Talanta Hela ĩna memba 11 arĩa marĩkoragwo magĩthiũrũrũka kaunti ciothe harĩ gũkũrana taranda ici iria mbeũ njĩthĩ marĩ nacio na gũteithĩrĩria kũikũria. Oho kamĩtĩ ĩno nĩ gũkorwo ĩkĩmũrĩka marĩhi ma athaki arĩa makoretwo makĩrĩhwo mũcara wa igoto. To get our sports and our creatives to a level they have never been before, we got to do some things we have never done before. Mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ĩno Carol Dul nĩranĩire gũkuruhania nyiti itemi othe mathako-inĩ ũndũ ũmwe na thukuru cia mũthingi na secondary nĩguo gũkũrana taranda ici kuma ciana irĩ nini. If you want to go fast, you go alone. If you want to go far, you go together. I've largely been working alone with a few friends here and there. It's time to go together. I have a good team that's been put together, the sports technical committee. I have a really good team that we're going to work alongside with. I reiterate, we're not here to do any federation's work. They have their work cut out for them. We have a lot of work cut out for us. Thutha wa kũrugũrio gwa kamĩtĩ ĩno, mĩrango nĩ mĩhingũre kwambĩrĩria kwa ngucanio cia bottom up kaunti-inĩ ciothe na mũthia ngucanio ya final bũrũri gũkahanĩka mũthenya wa Jamhuri. Talanta Hela does not seek to replace any ongoing program. Talanta Hela will not seek to replace the Premier League, for instance, or the Nationwide League, or the entire league system run by the Football Federation of Kenya. We do not seek to replace what goes on in the school ecosystem. Thutha wa igongona rĩrĩ, Minister wa mathako Babu na Mwamba nĩ athũrimire mĩhang'o ya wĩra ũrĩa ũrathiĩ na mbere wa kũhe kĩharo gĩa Kasarani uthiu mweru. One of the reasons why CAF pretty much gave a very damning report on these two facilities was lighting. Lighting was identified as an issue, and then seats, okay, and the pitch. Ministry ya mathako ĩrĩ na mũbango wa gũthondeka kĩharo gĩkĩ na ingĩ nĩguo gũkinyanĩria ikĩro cia kĩmabũrũri. Kenya ĩgĩtanya kũnyita ũgeni mbĩtĩka cia kĩmabũrũri ta AFCON ya mwaka wa 2027. Handũ-inĩ ha metha ya mathako ya Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Ng'ang'a wa Nyokabi.